Wacoke Dong na Kiukabi niguo atho na Gikuyu ni kuria county ya Kajiado nikuo arenda utongoria ari MCA na tiria mbere gwetha ni ethete 2013 gugithii uria gwathire na akinyita mbaru uria wa mucindire riu ni agicokete okuo ringi na ni atariria maundu matano maria kwenda kuhurana namo wona andu agu atho mamuhe gitio kiu gia kumuthura ari ta mundu kiumbe mundu independent na ruri rwake ni firifiri dune kanena ya green ne dune hete biyo kameri agakarako na karura gukira ngaita riu ri mundu no ayurie wira wa MCA ni uriko riu ri wira wa MCA ri wira wa MCA uhana wa mubunge no mubunge ni ukio ni national nake MCA ni guku wa Kanju na wira wake ni guthie kuria bunge kuhitukia mawatho na gutahira andu ake ido akamarehera macina tondu riu angikimarekereria andu ake gutiri hindi magateithika koguo wira munene wa MCA ni kurugama na andu ake agathie kuria Kalobi oko ni horo wa githomo oko ni horo wa maita mau mathivitari maundu mothe agathie Kalobi akarehera andu ake itura-ini ni munete matunda ma devolution miaka 10 kuma kwa thirikari cia county kwanyu Wacoke Dong 10 years miaka 10 ya devolution thirikari ya mbere yari ya Nikedienye ODM thirikari ya keri ni ya Olelenku Jubilee he undu muonete riu ri tutigukiuga hatiri undu tuonete tondu murimi nake ndakiuna guoko no tutikionete igana kwa igana naguo ni gukorwo ni gukiritu maundu tuingi turakigia andu agwitu na tu maundu turia tungihuthio na tungithondekwo ni mundu ta governor tariu governor Olelenku ri nie mwene nie ni hakwa personally ni twaragia na ni ndimuhoete muno na ndamuhoete he gacira ka hau haitu kagiaga andu muno getagwo booster room umuthi uyu tundu taiyo kwaraire gukiura ciana citiathire cukuru kama uwanja gutigie kana urege ni gukorwo school bus citigota gukinya kundu kuriku citigota gukinya kundu kuu na ni kabarabara ga stretch kabarabara ka una gatingeni na kilomita na riu thina ucio ri nona ni thina wa mutongoria wa county tondu riria agiukite hindi twiriga mathiko na hau ni atumite CS madam ugutwo madam Jacqueline na ni mutumia mwega tondu ni erega kuhe kiragita na agikuruta tubarabara kuu na ni magitwiriye kwina mbeca cigitwo ciringi milioni 15 no thutha wa ukimuria ri akiuga contractor ni eguka ndakiri agikinya riu ni no ndikimahoire ri tondu marakenda gucoka wira ri muno Lenku ri akindeithiririe tuthondeke kabarabara kau nigetha una ithu tugigithie gukihoya kura tukihoye kura good haya reke ngurikiria gia county ri yothe tondu njiguaga ta gukona thina wa migunda Kajiado andu kurugania andu goka kumakaheniwa Okabi na maundu ta macio ndiwe ungingira thina wa county assembly ya Kajiado ni undu uriku ungiendekithia kana ungiuga iguru rigie migunda ya county ya Kajiado riu kama ure mugunda tikindu geitheru na mugunda ti mugate ati ni ukoroka nduka-ini uthii ugure mugate no uthii uri mugunda ugithie kwenderio ri andu ni mohigire na riu thiko ici gutwikaga andu matireithagia mburi mareithagia andu ari angi ngondu ni ciathire cia kureithio riu ungigikorwo ukienda mugunda ri ni wagiri he procedure iria wagirwo gugifuata wagithie wakiona mugunda ni wagirwo guthii gwika kindu gitagwo search wathii weka search umuthi ukona mugunda kwa muhiano no wa maragara wa Njenga na no urenda kugura ona rucio roko kuo waroko kuo wona no guo yauma ri ndukioe wakiri uria wagiriire athia gutwarithie process iria ciagiriire no ndungigithie wirwo ni mundu ndina mugunda na nduyu na mwene no uthii umunengere mbeca hau mbeca ciaku no ciguko cigikate no ciguko cikiura haha kwiragwo ati kwiragwo ti ati niguo kwiragwo ati andu aria mari Kajiado na ti akwe kuma tene mathire makihenio Kabi ti mundu athia kamahenia to migunda ne menene ni kuri undu ta ucio undu ria weho kama uri gutiri mundu muhenie na ni gwenda gukwira horo wa ma na gutiri mundu uri wahenio ni gukorwo ndui mugunda uthia ukihaicaga value mugunda uria waguritwo 2007 ri tiguo niguo tiguo koguo agikorwo mukabi ni akorirwo tundu ni ndakwerwo ni marathomithia ciana agakwira ni ndirenda uhe mbeca cia guthie cukuru cia gutwara mwana wakwa cukuru ngunengere ika igiri ri
angĩgwĩtia 200,000 ihinda rĩu rĩ ndũkũmũnengera ithe onake ndateithĩka nĩ atwara mwana wake cukuru koguo gũtirĩ mũndũ wahenirio andũ othe arĩa mekũu maikarĩire indo ciao na magũraga mũgũnda hĩndĩ ĩyo kũringana na value ya hĩndĩ ĩrĩkũ ya hĩndĩ ĩyo koguo gũtirĩ mĩgũnda mĩhenanie na gũtirĩ mũndũ mũtunyi. Okay, he mũndũ ndaigua te akiuga atĩ mwĩragwo mweherie marugiri ng'ombe irĩe ng'ombe ihetũke anga maũndũ we makarigithia mũndũ ũndũ ũrĩa wĩhoka mau rĩ nĩ wega kwaria ma rĩu ũrĩithio wa tarĩu gwitũ rĩ ũrĩithio wa gwitũ gwĩ kĩanda kũndũ gwĩtagwo Kĩmuga niĩ hakwa nani nĩ ndĩ mũrĩithi nĩ ndĩ ng'ombe ciakwa no cikĩrĩaga mũgũnda wa thirikari wĩ hau wĩtagwo vet farm nĩkuo cirĩaga cigacoka cigakĩinũka hau Maragara road kũndũ ndĩ kiugũ nĩkuo cikaraga no rĩu arĩa a kĩanda rĩ gũtirĩ handũ tũkanagĩra nao tondũ mĩgũnda nĩ makĩendirie rĩ ũkoraga kũrĩa kĩanda mũndũ endia rĩ ũgakĩiriga mũgũnda waku wega mũkaiguana na ũrĩa ũkwendeire nĩ mũthoni guo mũngĩkĩiguana okorwo wĩ na nyeki rĩ nĩ agũka kũhoe na ũmũhe ũrĩithio no ndirĩ ndaigua kũndũ kwĩ mbara ndirĩ ndaigua ngũĩ mũndũ angĩenda kũ invest mũndũ angĩenda kũhũra biashara nĩ biashara ĩrĩkũ mũndũ angĩũka kũruta gũkũ wa Sokedong ndũĩ tũrandwa biashara na nĩ ngwenda mũndũ wĩ haraihu aigua atĩ he kĩndũ angĩũka gwĩka kwanyu ũngĩtũtara atĩa nĩ biashara irĩkũ nĩ investment ta irĩkũ mũndũ angĩũka kũigĩrĩra wa Sokedong rĩu kũrĩa wa Sokedong rĩ biashara nĩ njigĩrĩre nĩ njigĩrĩre biũ tondũ nĩ tũrona andũ aingĩ magĩũka kũ invest na ũgakora mũndũ nĩ agũra mũgũnda ũriganĩtie na barabara onokorwo nĩ kaburoti ũkona nĩ aka vetũrũ na irakwo nĩ ũndũ wa barabara ĩno ya Suswa no menya ĩrĩ gĩthiaga ciumĩrĩire o kũrĩa maĩ mahiũ nĩ kũrĩ andũ maraka ona mĩkawa ngwĩciria ndakũgwetera mĩkawa tomu ũcio wĩtagwo Aloha nĩ hakĩrĩ ũngĩ wĩ hau wĩtagwo Savana mĩkawa nĩ mĩingĩ ona wĩtagwo Mbera ona kamwana keho kamwana kanini kena mũkawa wĩtagwo Wasafi rĩu nĩ kũrĩ andũ makĩte nginya ũgakora kũndũ ta Kĩmuga mũndũ ũgũrĩte buroti agaka nyũmba cia agendi tondũ agendi no makĩria aingĩ magĩũka weekend mũndũ angĩkĩigua na gũkĩenda gũka gũkĩrĩa nyama cio kawi-inĩ na igwenda kũinũka na andũ ake rĩ agakĩrara kũndũ kũrĩa akararĩrĩra taniĩ nĩ ngũka nĩ ndaigua ngĩenda gũcera na kũu thiũke kama ũrĩa nyama cia gwitũ nĩ njega mũno na rĩrĩa ũgoka rĩ no thimũ ũkahũrĩra na ũgagĩkorwo wĩ mũgeni wakwa na nĩ ũkĩwĩ mũgeni nĩ rũĩ nĩ woka rũciũ no ũgagĩũka hĩndĩ we aca na nĩ mũgeni ũtarĩ mwene ndatugagwo ũguo koguo rĩu rĩ nderwo ngũgeithia mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Karis aranjĩra kama ũgeithia Maragara akinyire oro hau nĩ rafiki yangu sana Karis nĩguo aranjĩra Karis gwĩcia nĩ Civu Kariuki na Civu Kariuki nĩ cousin ya mũthuri ũyũ mũcambu wa magathĩti na Njoroge na rĩu nĩ andũ mahete support mena mũthuri ũgwĩtwo retired chief Bernard Mĩrĩu nĩ andũ marahe support mũno na makona tũ nĩ mararora makona kĩoneki gĩake thank you mũrute wĩra mwega ndĩna mũndũ ũretwo atĩa ũyũ nĩ kũrĩ marĩmaga rĩu atĩ areũria thumu wa ng'ombe nĩ wendagio of course nginya wa mbũri mũtiendagia nĩ twendagia thumu wa ng'ombe rĩ angĩenda rĩ thumu wĩkuo nĩ mũingĩ ona wa mbũri no rĩu ũgagĩkorwo wa mbũri nĩ ũkĩrĩ goro wa ng'ombe ndĩrona rĩu mũgukumi ũrendio ciringi 14,000 wa ng'ombe wa mbũri nĩguo ũgũthiĩ ũgakora rĩu ũrarĩnjĩra 18 nginya 20 no thumu ũkĩrĩ kuo nĩ mũingĩ ũcio ũrenda angĩenda thumu athiĩ kũrĩa kwa Mbare ya Maragara nĩ akuona thumu kuma kwa Mbare ya Maragara kwambata Rũgongo kwa Mbare ya Maragara kwa Mbare ya Naitera kwa Mbare ya Mĩgwĩti acio othe nĩ arĩithia na Mũnguti nĩ arĩithia ng'ombe koguo nĩ akuona thumu kũndũ kũu rĩu nĩ inyuĩ mwathire kuonia andũ aya maũndũ ta macio atĩ thumu nĩ mbeca matioĩ Kamau matioĩ thumu nĩ mbeca na gũtirĩ kĩndũ kĩna mbia gĩtiribũ gĩkĩ ta thumu tondũ ũkĩiyĩragwo ũgatwarwo haha Kĩrĩrĩcua ũkarehwo Kereni ũkarehwo Kĩambu andũ marĩmaga na thumu na ndathire Kĩambu ngĩkora andũ marenderio irebe rĩa thumu ciringi 500 irebe rĩa thumu na rori kũrĩa nĩ 10,000 na rori kũrĩa nĩ 10,000 waigua nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka koguo nĩ kũrĩ andũ marathondeka mbeca biũ na thumu ũcio andũ monire kũraihu we kwanyu nĩ kũrĩ yuthi gwitũ nĩ kũrĩ yuthi mũreciria atĩ ũhoro wa anake na airĩtu aya rĩu anake na airĩtu aya rĩ niĩ ona ndĩna agenda yao na agenda yakwa ona nene mũno nĩ ya yuthi ku empower youth na atumia tondũ nĩ ũkĩũĩ
kwiragwo ruru rutari njau nwanga ithe to kuhuka ruhukaga tondu anake aya nitukwenda kuma mentor nigetha ona ithui riria tuguthie tukureri tukagia andu aguka gwika atia aguka gutunyitirira na anake itu aingi no amenya marathuka ni undu wa kwaga mawira ugakora mwanake ni athire atuika wa kunyua tunuthu tutu maranyua ugakora ni atuika wa kunyua bangi wa kuria mira na nie data mundu uri urenda gite kia MCA ona ni njaritie na aciari na ngamera riria ngaingira tundu gwakwa kwina wodi nyanya gukorwo na ward 1 nginya ward 8 itura riakwa ria Githiko ngamera wira wakwa wa mbere ngamba kwandika anake ao anana itundu no nginya ngakiandikirwo andu ni county aria magakorwo wabici yakwa na nyandikirwo andu atano ri andu atatu no ngiremwo Kamau ni kuriha na mushara wakwa koguo ni ndimerire uguo na ngira yuthi inyitirire na magitige gukirora yuthi muno magakirora na mekire ya mundu uria areka mundu ungi matwara handu hau oigate wiyandikire ri ni we mushara wa MCA ni mbia cigana ni njui Kamau o coke o cio wandike andu nacio mbeca ikire nyingi Kamau ngiri na kindu gitagwo allowance kai ura ndikuhutia kamushara gakwa ingikihutia allowance ri nyandike anake atatu ri iyo to ni gukorwo ngithondekera niguo hindi wengi miaka 5 egiuka ngakiingira tondu ndirenda kwahotekana ni ihoya riakwa njikarire gite kia MCA miaka 10 njoke ngithie gite kia MP na njui ni nguhota na Kamau no ngoka haha na oni interview ngihoya gite kia MP thank you koguo na uhoya ngiro twikaguo na ngai agira tukinyeria hindi iyo ndurarugama wika goko gwathu kaenda ira karatathi ndikaheti uria kuretwo gwathu ewacoke ndo tondu gite kwaja gite kia MCA kirarugama ni andu ingi kundu kuingi urathi handu gukero mundu urarugama mundu urenda gite ni arugame marugamaga ingi gukira aria megutigwo maikaire thi ndeyuria atiriri tofauti ya maragara wa Njenga na aria angi mararugama kwa maoni ma giki ni kiuria gia kwiyendia ni riku riu ri tofauti ni nene mundu wetirwo Kamau tondu wathikiriria ni waigua ndarugamite 2013 na ndugamite 2013 ri kuma 2013 ndina miaka 10 na miaka iyo 10 ri ndakwira ndire ndakoma nduraga ndutagira andu agwitu wira Kamau unongihura thimu gutiri kundu gwa kuri gwakorwo kwina mathiko itura ria gwitu kana matura mau mangi ni nie ngoragwo ndi chairman ni ndimarutagira wira wa MC na wira uyu wothe ndirihagia ngerutira na indo ciakwa ona ngari ciakwa ngaheana ngateithia andu agwitu koguo ndina ma andu othe aria maroka ri tondu kwina young tax aria mokite ri no ndimorie mambe maikio kabiru njuri andu agwitu mambe mamaikie kabiru mamone ni atia mangi mekira mutigage giuke o gugithura mundu tondu nioka na muti uria capacity yake ya wira koguo nie ni njui wega ona ndaheo wira ucio ni go deliver na ni ngumarutira wira uria kwagirire tondu uraone makiui ni tutwaranaga nao ungithi kanitha-ini gwitu Kamau ni ngoragwo ndirio muthuri wa kanitha wathie maundu maingi woka kiama-ini gia thuri Kamau ni ni vice chairman wa mwaki wa gwitu koguo ni ngoretwo andu makijehokera hotagate gutukania kanitha na unduire Kamau undu uria wiho ri ndi mugikuyu niguo na ndaciario ndi mugikuyu na ndekorire ugikuyu-ini no riu ri ndikiri mugikuyu mu Kristiano niguo kana tiguo tondu ndagitwo maragara wa Njenga ri ithiria gicokire ngikiheo Anthony na riu ngikiheo Anthony ri ugikuyu witu ri unduire gutiri hindi ugathira Kamau na ingikirekia unduire witu njoe kanitha ri ithe ndukuigua he handu ngukorwo ngithie kando na muturire na muikarire na ningi ingikirumia ningi muturire wa ugikuyu njage guthi kanitha ri no igwa no ngukorwo ngithie against koguo undu uria wiho ri no ku balance maundu mane ku balance go Kamau ukamenya riria urendwo ni athuri wi athuri-ini na wendwo ni kanitha wi kanitha-ini no ugeka atia no gafuata maundu ma kanitha wathi kuri athuri no gagifuata maundu ma athuri no karuga matau ta muthuri itu ni tukiragwo muthuri na maundu mau magatwarana na magatwarana Kamau witu atire uhacaga uri atire handu hacaga hari hangi niguo ndakwira we no wendire guthukia ngana nie thukie nie mwene no ni nie ngumenya uria ngo balance uthuri ndugakire kanitha ndigakire ki ndigakire uthuri njiguira wauga atiriri maragara ati kwanyu ni Azimio one ni mathabu mwikite mukona kana ki ni kuringana na kuria turi andu aya itu ndirakwira tondu ni waingiri ukavi
ucoke ugitukanie githii-ini kiingi andu acio nuwe ni andu Azimio na twagithikiriria ground uria irathii ni turaigua ni marakomera mwena ucio muno koguo nikio ndirakwira ndirona tari kuo mwena uria turi no ndirenda gutwira andu ndirenda o mundu etwire nie wira wakwa munene uria ndinaguo Kamau ni kwihoera kura yakwa na ngera mundu atue matua haria kwenda gutwara kura yake no nie ya MCA nie ngehoera nie mwene no iwe ingi utue matua haria kwenda gutwara yaku waingera ni kurekia turarikia waingera MCA wa Guatho wacoke Dong undu wa mbere uria ugathie kuga bunge ya Kajiado ni uriku ndaingira bunge ya Guatho ya kuria ya county undu wa mbere ni uria ndinaguo thiini wa mutwe wakwa no undu uria ndirona uhatiriirie ndokwa undu wa mbere ni mathomo na kindu kigwitwo health thibitari tondu ni ndorete na ngona andu akwa ni marathinika muno Kamau ni ngwirire itura ria gwitu ri na andu 5,000 riu 4,800 na gutiri thibitari andu acio maumaga magathie kundu gwitagwo Ngongu no ni tukiri na mundu mwega musamaria mwema uratuhinguriire thibitari na riu thibitari ugagikora ni tureka atia ni turahatikana muno thibitari iretwo Kenswed Hospital ya muthuri ugwitwo Macharia koguo ni araturora no nie ikinya riakwa ria mbere ndaingira uguo tondu mugunda wiho wa thirikari nie kindu kia mbere kurekia ni thibitari ngamba ndekie na hakikisha ati ciana citu ni irathoma na thengio riu ri ni dikana marakwariria thimu ni maratuona ku by the way ni mararia ni ndirona ni mararia muno marakwira atia magifurashaga ndukigwete maigana ona aria no kimageithie goko TV-ini niguo ha he muthuri wetagwo Karis Mechanic na Karis Mechanic twaturaga nake kundu gwitagwo Gitengera Kamau ni njikarite Gitengera miaka 15 nikuo ndathire ndarikia cukuru nikuo ndarutaga biacara ciakwa na Kamau we Gitengera ni ndageithika muno ni kuri nake mundu wetagwo Zack no akuria Ndunyu Njeru na ni aranjira ni aranyona ngamwira Zack ugeithike muno no kigeithie mathi wa Kiinuka ni hari mundu ungi uranjira njari uhoro wa Booster Road na ngwiciria uhoro ucio wa Booster Road ndagweta Kamau no era governor na ndahoya governor mena CS wa mabarabara na wauga uhoro wa milioni 15 na ndauga uhoro wa milioni 15 ciaranirwo cieho koguo ni tukwenda kuona ikiruta wira koguo ni ngwetire hena mundu wetagwo King'ori nake ni murata wakwa aranjira twi hamwe muno hena mundu wetagwo Karis tumwita Kariuki Ndururu no ni muonjoria munene muno kuria gwitu Ngongu onake aranjira congratulations my brother ngamwira thengio muno Kariuki na twi hamwe hena Jegawa taxi ni wa gwitu nake ne aranjira turi o hamwe arafu hena mayanko weho wetagwo Mitiagi aranjira ngugeithie muno Kamau salimia Kamau ndagitheka muno thengio kinyia hau kinyia hau nigetha ndagika imwe uge horo maragara na wacoke Dong kuria Guatho mageithia muno mageithagio tena na ruga iyo enda suba bokin muriega inyuothe salimikeni kwa nguvu kwa nyinyi enda suba bokin magirenda suba bokin makiuga iva okay wathi umageithia muno riu ugo horo riu ri itana ugo horo Kamau ri ndigukienda ngiambe ngigeithie maitu tondu akiriho na ni njui ni eroreire ndikimwire anjiarire goro gicoke ni njui maikarite na uri ukindugagira gakima mutumia wakwa nake ndikimugeithie muno na aria tuciaranirwo nao ona cucu uri uciarite maitu cucu wa Njiko kuria kundu gwitagwo Warubaga ni njui aikarite thi ndiroreire ndimageithie muno riu ni uria ingienda kuga no hoire andu agwitu bwana Kamau ndimahoe othe mahe kura ciao ni gukorwo tutirarora ritari tutirarora kiama turarora mundu na ciiko ciake iria angihota gwika koguo ni ndiramahoya makiririkana aria angi ona ni makandirikana niguo asante sana na nwageithio ni director witu wetagwo Bashir Mboro thank you very much Bashir Mboro wa Royal Media Services ajira Kamau geithia maragara muno thank you very much Bashir ni muthuri murata wakwa nake twamenyanire o kiama-ini na ni ndageithika muno thank you very much thank you wacoka uge na rugendo rwega thank you bwana Kamau na tunyamu tutu ni ndaona nawe nako
guo nä rå rwa bå rå ri nä rå ri rwa bå rå ri tumaga kwanyu tumaga gwitå å nä guo wä ra å rä a atumia gwitå marutaga acio kabi na no magä thiä te magabundithia ona irä a gwitå agä kå yå å gakora nä mararuta wä ra mwega na wä ra må thaka na nä magakä ona kä ndå asante ngå cia nä tå kå gä na hinda rä ngä å coke tå tanathurana he å ndå waku ndona ukoni utongori. Thank you very much. Good. Ucio ni Anthony Maragara wa kuma Gwathå ya Wacoke Dong kuria county ya Kajiado. Rekendere tio tumekinyia hau nigetha Njoroge wa Githĩnji agĩa na ihinda iraya ria gututhomithia githomo gia kwimenya. Ungithie handu ati ungithie handu andu makuone ria mbere matigagwo na mbica ihana atia yaku to uria ni ndona Maragara ria mbere goko studio cia Inoro TV. Githomo kiu Njoroge wa Githĩnji megututhomithia mari na muthuri urutaga wira ucio ugwitwa Samuel Murage. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe kindu thuire no mehe